Reingiriro ria tauni ya Thika niho tucerete kuona uria thuguri ya mburi itabanagio. Onjoria ya mambiriirie thuguri ya mahiu miaka 10 mithiru makigura mburi kuma kaunti-ini ya Garissa na gucirehe haha kuria o mwonjoria acokanagiriria mburi ciake gakundi na guciga etereire muguri. Turehagirwo kuma Garissa, kuma Wajia, kuma Mandera, kuu guothe mburi cikarehwo na ithu tukagura riu. Twagura tukamerehe thoko ino tugetha kiria gya kuria. Kwa mwaka tu tunauza mbuzi 300, soko ilikuwa chini, lakini sasa hii soko imejulikana sana. Twendagia mburi cia athuri, cia igongona, mburi cia othoniwa. Tani riu ndi na ta mwaka 5 ngiendia mburi ao thoko ya Gatito. Na nyendagia mburi kuma January nginya December ao. Na kumana na ngumo iria koretwo na thoko ino, onjoria ya magatwira aguri aingi maumaga matura-ini matiganite kaunti-ini ya Kiambu, Murang'a na Machakos magekinyia na gwithurira kiria kia makenia kana kiaiganana na mihuko yao. Mburi ici nituigua ciina utiganu na ici cingi citu. Tigati citu nitugiciendete ni undu wa magongona. No ici ya kuria niko njega muno tondu ni ikoerite mahuti ma githaka maria momu. Uguo nitumiendete. Ningi wina iruga ria na ihenya ri na ndwitinde ugithigwetha na kuuri. Na ri ni riumiriro ritu ri nikio tuka kugura handu hari tondu maturehagira thenge na nicio njega. Tondu ici cia guciara maticio mareha maturehagira mithenge. Na to endia tu a mburi magunikaga na wonjoria uyu. Onjoria a mikwa ya kuoha mburi na aria marutaga wira wa ukui wa muingi onao magikenera thoko ino iria marauga ni igagirira thani ya irio metha-ini. Mburi ino yagurika niko muko wako ukoragwo ina market. Riu turahoya mburi cithie nigetha muko wako uguruna. Kwa hii sahi hapa ile mbuzi kwa hapa ni karibu 10,000. Ikifika tarehe 24 yote itakuwa imeisha. Riu turenda andu kuma Murang'a, andu kuma Karatina, andu kuma Nyeri, andu kuma Gatundu, andu kuma Kiambu ng'ima moke Gatito ino matukurerie wira. Niguo kuhota guthutukania mburi ciao riria ciatukana, o mwonjoria akoragwo na ruri rwake rwa mwanya na ahakaga mburi ciake ciakinya thoko mbere ya wonjoria kwambiriria. Ni thuguri ikoragwo ikinyihiria murimi wa mburi na muguri thabari nake mwendia agakorwo agithondeka faida. Ngiribotera Inooro TV ndi thoko-ini ya mburi Thika thiini wa kaunti ya Kiambu, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.